Kaunti-inĩ ya Mombasa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kisauni, mũnini wa President William Ruto mũmũgeni wa mũmbunge Ali Mbogo kũrĩa gĩathĩ kĩnene gĩa icera rĩrĩ kiuma gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano cia mĩgũnda makĩria mĩbango ya ũheani wa title. We must not allow people to introduce small politics, pettiness into the drive to manage the resources and wealth of the Republic of Kenya to the best interest of 45 million Kenyans. Na kuona ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri-inĩ wa mĩtũnda ya ungumania ũrathiĩ na mbere kũhonia, Ruto ndanahithĩrĩra mũrũgamo wa President Kenyatta wa kũng'ethanĩra na ungumania, akiuga gũtirĩ ũkwĩgiritania na ũkabira kana hinya wa kĩmbeca rĩrĩa mbeca cia mũingĩ ciaungumio. Tumesema lazima ifaulu safari hii is an agenda of the government of Kenya. It has no sides. It has no politics. It is blind to tribe, religion, region, political affiliation. Ruto agĩthiĩ na mbere kuga honge iria ciĩhokeirwo kũhũrana na ungumania iria nĩ hamwe na mbunge, EACC, wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ gatagatĩ ka ingĩ, no nginyagia ciĩnyitie mũthiori kũhũrana na ndamathi ĩno. Mĩario ya Ruto ĩgĩũka rĩrĩ kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC yũkĩrĩirwo gũkĩrĩkana makoretwo makĩamũkĩra mĩcara mĩnene no wĩra wao nduonekanaga. And I am asking every Kenyan and every institution in the Republic of Kenya, Parliament, the legislature, and those of us in the executive to work together to eliminate wastage, mismanagement, theft, and corruption. That we must do together. Ruto oho agĩtĩtĩrithia ihinda rĩa ũteti nĩ ikinyu mũthia ũkũ akĩonekana gũkĩrĩra mũtongoria wa ũregani Raila Odinga ũrĩa ũkoretwo agĩthing'ĩrĩria kura ya mawoni ĩtabanio. Hawa wananchi ni werevu, watajua ni kina nani wa kufanya kazi, ni kina nani wa kupiga porojo. Ama nyinyi mtashindwa kuamua ni kina nani wanapiga story. Hata ule jamaa tulikuwa tunashindana na yeye, sasa tumemwambia aje karibu karibu ndio tufanye kazi. Tuache makelele, sasa makelele ni ya nini? Ama ni namna gani? Macio magĩthiaga na mbere gũkũ Nairobi Senator Johnson Sakaja, mũmbunge wa Lang'ata Nixon Korir, mũmbunge wa Baringo North William Cheptumo, ũndũ ũmwe na Inspector mũnene wa borithi Joseph Boynet manyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa AIC Lang'ata. Senator Johnson Sakaja akĩendekithia rũhonge rwa NYS rũtambũrũkio kũrĩ thirikari cia kaunti, akiuga yahota gũkorwo ĩrĩ njĩra ya kũnina ungumania. As currently constituted cannot succeed. It must be stepped down to counties. Let us have NYS in different counties. Ateti aya oho makĩũria honge cia kũrũa na ungumania inyitanagĩra rĩrĩa megũthuthuria ngukumio nĩguo arĩa manyitĩkana makaga kĩgwatio. Mĩario ta ĩyo ĩgĩikio nĩ mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi na mũrũgamĩrĩri mũnene wa Ahadi Kenya Stanley Kamau. We need to look at our institutions for fighting corruption. Twĩre thirikari mũndũ wothe ũiyĩte ũtarĩ mũnyite metĩkĩrio maheo mweri ũmwe mũndũ acokie indo ciake. Atongoria aya nĩ morĩtie President ndakaregerie kamba harĩ haro ya ngukumio na nĩ mekũmũhe ũteithio wothe ũrĩa angĩbatara. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.